Gĩcigo kĩa Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie harĩ ũrĩmi wa mbembe, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie arĩmi na kũhũnia gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kaunti-inĩ ĩno. Ĩndĩ thengia wa kwĩrutanĩria kwao, arĩmi mwena wa Karandi makoretwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ mbũrũka cia mbembe hĩndĩ ĩrĩa magetha nĩ ũndũ wa wagi wa kũndũ gwa kũiga magĩeterera thogora wagĩrĩre. Nĩ tũrenda gwakĩrwo thitoo tondũ ona rĩrĩa twagetha irio citũ kaingĩ nĩ ithũkagĩra makũmbĩ nĩ ũndũ wa kwaga treatment njega na ikaga expertise. Walikuomba uwajengee mahali hapa kana tiguo. Kwa hivyo najua ya kwamba wakati ndio huu na saa ndio hii etiguo no kuga ni ũndũ ũngĩ na gwĩka no ũndũ ũngĩ. Mũingĩ ũyũ tarĩirie makoretwo makĩrĩrwo thitoo ĩno nĩ gwakwo nĩguo kũmahũthĩria thabarĩ ya gũthiĩ gwetha bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtarĩ kĩahingio na ũguo kũmaritũhĩria mĩhang'o ya kũiga magetha mao. Rĩu tũrakuhĩrĩirio nĩ kaunti njirani yetagwo Baringo, ona nĩwe ĩratũteithagia gũtũhe bataraitha ĩyo. Nĩ tũrahĩire kũu na nĩkĩo twĩna ihoya twakĩrwo mathitoo handũ haha nĩgetha nginya neighbors tũtige gũthiĩ kũhoya bataraitha tondũ na ithuĩ aikari a Laikipia no twende gũkorwo na bataraitha hakuhĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mendekithia mao kũgerera ikundi ngũrani kũrĩ maabitha thirikari ya kaunti, aikari aya maugĩte nĩ marĩkĩtie kũheana mũgũnda ũrĩa mangĩenda thitoo ĩno yakwo nĩguo ĩteithie kwarahũra ũrĩmi mwena ũyũ. Twakĩrwo thitoo haha na nĩkĩo twaneana proposal ĩyo ĩgũkinyĩre we, ikinyĩre gavana, ikinyĩre William Samoei Ruto, ikinyĩre Rigathi Gachagua tondũ onao nĩ arĩmi atĩ o ũguo mũrarĩma na waikari a Gĩtuamba gũtikanakie mũthenya ũmwe magethe mbembe itagĩrĩire ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta nĩ tondũ matirĩ na bataraitha. Ihoya rĩa aikari aya rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũiga magetha mao na njĩra njega nĩguo kũgirĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire andũ aingĩ. Ona rĩrĩa twagetha irio citũ kaingĩ nĩ ithũkagĩra makũmbĩ nĩ ũndũ wa kwaga treatment njega na ikaga expertise. No tũrenda nginya kĩndũ gĩtagwo technical know-how. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karandi kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tukuinue uendelee mpaka uzeeke katika hiyo kiti.